Mũthomi wa mohoro wa Inooro TV na ũrĩa ũthomaga mohoro me hamwe na Ken wa kũraya, Njambi wa Njaũ. Na ta ũrĩa tũkĩũĩ Njambi wa Njaũ akorirwo agĩũka thĩinĩ wa Inooro TV thutha wa ũrĩa wathomaga mohoro me na Ken wa kũraya, na ũrĩa woĩkaine ta Muthoni wa Mũkiri gũkorwo akĩanĩrĩra akiuga atĩ nĩ akorwo agĩtiga wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩyo ya Royal Media kũrĩa athomaga mohoro Inooro TV. Na thutha ũcio nĩrĩo twagĩkorirwo tũkĩona Njambi wa Njaũ na agĩũka na akĩamũkĩrwo na wendo mũingĩ mũno na agĩtĩkĩrĩka na nginyagia rĩu no arathiĩ na mbere na gũthoma mohoro. Njambi wa Njaũ ndakoretwo akĩonania maica make ma personal life ũrĩa akoragwo agĩikara. Ĩndĩ thĩinĩ wa YouTube interview ĩmwe nĩ akoretwo agĩtheria akiuga atĩ we nĩ nyina wa kana kamwe na akĩheana rũgano rwa kĩeha akiuga marĩa agereire kuma rĩrĩa akorirwo akĩrealize atĩ nĩ mũritũ wa kana kau o nginyagia hau akinyĩte akiuga atĩ nĩ Ngai ũkũmũkinyithĩtie ho. Njambi wa Njaũ ndakoretwo akĩonania andũ angĩ a bamĩrĩ yake na gũtuĩka mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩkĩra mbica ĩno yake mena mamu wao ona okorwo ndanakorwo akĩgweta atĩ nĩ mamu wao. Ĩndĩ komenti-inĩ fans ake nĩ marakorirwo makĩmwandĩkĩra ciugo ta ũyũ ũretwo For Better Homes and Properties Kenya aramwĩrire family blessed mom and daughter. Ũngĩ nake ũretwo Jane Wanjiru aramwĩra like mother like daughter you look gorgeous. Na makĩoneka gũkorwo mahanaine mũno na mamu wao. Nĩ thengiũ nĩ kwĩrorera video ĩno kindly wa like na subscribe.